Nekogete na haho tauni ne ya Murang'a na matura maria marigicirie thutha wa gututhuka kwa murimo wa kuharwa gatema kuri andu atatu mararigitwo thibitari nene ya Murang'a. Kuringana na uria urugamireire utuiria wa mirimu thibitari ya Murang'a, andu aya maroneka mararire irio hakuhi na rui rwa Murari tauni ino. Koguo murimo uyu toro nitwe ni ugwati andu acio maria atatuguo ginyagia dagika ino ni mara thaitirwo na njira njega maigitwo keherini. Kurumirira mututhuko uyu minista wa ugima wa mwiri wa muingi Joseph Bai ni anireire kuhingwo gwa ivanda cia irio iria irugagirwo mikira ya barabara. Ni turarora muno uhoro wigie utheru thiini wa irio iria turaria thiini wa mikawa-ini itu ona irio iria ciendagio guku mikira-ini ya bara. Kurumirira rianirira riri athambia a ngari aria matumagira rui ruru rwa Murari ni maugite riu no hindi mahuta wona ivanda ici cia hingwo. Ona mangiaiga hu namo mena twara mararea na mategemeagio icio marugaga kuu bara-ini na ni tuthurite turite tutinambia kuria ira. Asa. Ni ataririe uria mahanyukirie umwe wao thibitari thutha wa kuharwo na gutahika. Uguo tumurorete tukiona ni omite tukimukua tukimiga taeri-ini maitho maihanaga hwaiti. Haya, uguo tukimune mai cibaitha tuharia. Twahura muriungo ndere-ini cia rui ruru na gukora andu mihang'o-ini yao ya uthambia wa ngari o gwata kuruga. Haha ni ndokaga ukiroko na niho hanyandikite. Koguo ingihingithio kabla o uguo ri no ngorwo ndina thina muingi muno. Tondu niho ciana ciakwa iraria, niho ciana ciakwa irathoma. Koguo no ngorwo ndina thina muingi muno. Ni ingiuga turorerwo mai maria turahuthira na hero dia mudu. Muingi ukiheo mukana wa kunywa mai matari macamukie na gwikinyia thibitari na ihenya mudu angiharuo kana gutahika. Guko arwaru aya magithiaga na mbere na kurigitwo thibitari-ini uyu riu aikari a tauni ya Murang'a na matura maria marigicirie ni mahoetwo kuiga utheru wa kiria mararia o undu umwe na utheru wa cioro niguo kwigitira kunyitwo ni murimu uyu wa kuharwa gatema. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na ngutherie tondu gaka ni kanyaka uhoro kuma metumi ndigimaguru ritwa riakwa no aboi mwangi wa wokabii.